ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana hane haria tukaga tukarianira kigo kia ngai tukomaniriria tukahoyanira na tugacanjamuka turi hamwe twi mbere ya ngai witu angirogocwo ngai wa gikeno gitu niwe koretwo topic itu niwe tukoretwo tukidiscuss for the last 2 weeks na ndetikia ngai ni atwaririe agatumiriria na agatwikira hinya na ni tuguthie na mbere guthikiriria uria angenda tumenye horo wingi gikeno gitu muthenya wa umuthi ria tunyitane na Elijah Murugami ni atutigire aria moi uhoro wa muini ucio no ndera tuina rwimbo rwake rwigumo na rwimbo tu muno twanaina maita maingi muno rwiragwo ngatho ici ndacituma na nigetha twire ngai ni regio ni ndu wa gututongoria na gutukinya hau tukinyite ahana ta ngai wa gikeno gitu ngatho ici ndacituma mwathi wakwa ni ndu wa cieko nene wananyingira ngai witu angirogocwo Elijah Murugami karibu sana ngai akurathime ni kwirorera na kunyitanira hamwe na ni muthenya wa umuthi amen. Hallelujah. Ngatho ici ni ndagutumira ngai mwathi wakwa nundu wa cia manene urotura kumagio indi ciothe tuwakuwe Imanueli ngatho ciakwa kumonini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngatho ici nĩ ndagũtũmĩra watheru nĩ ũndũ wa maũndũ manene wananjĩkĩra bara wanandũĩrĩra na ũhotani wanahe mwathani ũrogocwo na ndio nene ciana thora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya roho wakĩria nĩguo ndoria tona nyitĩte guoko kũmĩrĩria ngatho ciakwa kumoni-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesu kĩa bara nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Mwathani ũrogocwo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũgitĩri waku na ũmenyereri waku na kũrĩithia kũrĩa ũrĩithĩtie mĩtũrĩre itũ ndamandigire ũguo kũrora gũtirĩ ono mũnding'ene maragia na mĩreu ta Judasi atene wandigire kwĩyonania ngatho ciakwa kumoni-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩa bara nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Ngai angĩrogocwo rĩtwa rĩake rĩroneneha rĩrĩ ambarara ũmũthĩ rũciũ nginya tene na tene. Rwĩmbo rwega mũno tũrainĩrio nĩ our late brother Elijah Murugami. Ngai wa gĩkeno gitu iyo nĩyo topic ĩkoretwo topic itu for the last 2 weeks na nĩ topic njega nĩgetha twĩririkanie atĩ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũkenete. Ngai nĩ akenaga rĩrĩa maũndũ ma mũtũrĩre witũ marathiĩ na mbere wega. Thabarĩ ya mũkristiano kana mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai no ikorwo na mathĩna maingĩ mũno, no ikorwo na ruo, no ikorwo na kĩeha na mĩnyamarĩko na ngoma no akinye handũ atuonie asive iyo nĩyo portion ya mũndũ wa Ngai ati muturira wa mundu wa Ngai ni muturira wa thina na maithori na kunyaririka aca Ngai ni akenaga ni undu wa gikeno gitu na ni wega muno tukoragwo twina attitude njega tugithie thina wa muturire uyu na maundu maria mothe turitunganaga namo ni ndenda gukuririkania ati undu uria munene ngoma achieve iguru rigie morito maria tuhitukagira thina wa miturire itu ni gucenjia perspective itu tuone ta Ngai akenagio ni ruo rwitu tuone ta Ngai atakenaga rĩrĩa tũrĩ akenu kana tuone ta Ngai endaga tu mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ wa kũnyamarĩka. Reke moritũ nĩ marĩũkaga, maithori nĩ marĩũkaga, nĩ tũrĩrũaga na maũndũ maritũ, no nĩ wega twĩririkanagie atĩ na tũkĩhĩtũkĩra maũndũ macio maritũ Ngai nĩ interested nĩ gĩkeno gitũ. Na nĩ wega tũkoragwo twĩna attitude ya kuonania atĩ tũrĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai, tũrĩ andũ mendetwo nĩ Ngai. Ngai ndaratũma tũhĩtũkĩre maũndũ maritũ nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai ndakenaga tu o rĩrĩa aratũherithia na rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna na maruo. Ngai nĩ akenaga rĩrĩa mĩtũrĩre itũ ĩ mĩega
kana riria miturire itu imigaciru riria turona hotani wake thini wa miturire itu no muthi riria tumenya ati Ngai purpose yake thini wa miturire itu tutule twina kieha kana tutule twina menya mariko purpose ya Ngai ikoragwo ari gikeno. Daudi aririe ciugo thini kuria Thaburi 16 kuma muraini wa kenda akauga atiriri ni undu ucio ngoro yakwa ni njanjamuku na rurimi rwakwa rugakena onaguo mwiri wakwa ni ugutura uri na thayu tondu ndukandiganiria mbirira-ini ona kana ureke uria waku mutheru abuthe. Ni umenyithitie njira ya guthii muoyo-ini na ukanjiuria gikeno ndi haria uri hamwe na mwago wa tene na tene ndi guoko-ini gwaku kwa urio. Ucio niguo ukoragwo uri mubango wa Ngai iguru rigie miturire ya ciana ciake makorwo mari na gikeno, na ti gikeno tu kia umuthenya, ti gikeno kiria kiumanaga na circumstances. Ni kuri ciugo igiri ihuthagarwo na Gikuyu ukithibaini gikeno, ni kuri no horo wa happiness. Happiness ni kiugo gia githungu kionagia ni urakena ni undu uria maundu mahana, no ni kuri kiugo kingi gitagwo joy. Joy ni ati no ukene na ukenerere Jehova Ngai waku maundu me mega kana maundu me moru, na tutikareke ati focus itu thini wa kiugo kia Ngai no maundu maria magutuhinyiriria kana maundu maria magutuma turwo ni hinya kana maundu maria magutuonia achieve Ngai tari Ngai wa maithori na Ngai wa ruo peke yake. Ati maandiko maria turithomaga no ati gukena ni aria maracakaya riu tondu ni mageka atia tondu ni makaheo gikeno kana ni makagia gikeno ati tuture tumenyaga ni ta turetha kana ni tura attitude citu ni atiriri reke turire riu nigetha Ngai akona maithori ma kugiria. Aca, Ngai ni akenaga mubango wa Ngai kuri ciana ciake from the word go ni ati miturire ya ciana ciake iture iyuritwo ni gikeno. Na nuona uria Daudi araiga ati Ngai atumenyeragia njira ya guthii muoyo-ini. Njira cia Ngai ti njira cia gikuo, ti njira cia ruo, ti njira cia gucakaya na kwinyerekia, ni njira cia guthii muoyo-ini na agatuyuria na gikeno turi haria ari. Okorwo ni kuri undu define ciana cia Ngai ni riria marakena na magacanjamuka me mbere ya Ngai wao kana me in the presence of the Lord their God. Ngai agatuyuria na gikeno twi haria ari, na to uguo hamwe na mwago wa tene na tene. Hihi twahota gucuthagiriria tuhana ta andu a Ngai, tukona ta andu aria makoragwo na mwago kana andu aria marakenera muturire ta aria mekuria aria mekuria nja. He mundu wajirire kiugo akinjira atiriri shaitani ndari undu oe uhoro wigie mwago. He knows nothing about fulfillment of life or about enjoying life. Occupation ya shaitani ikoragwo ikira tugita temporary pressures wa kahinda kanini, igacoka ugakena tu gwa kahinda kanini, ugacoka ugatura na ruo. Satan knows nothing about pressure. He's about enjoying life. His occupation is temporal pressure. Na tuhana ta ciana cia Ngai, mubango wa Ngai wigie miturire ya ciana ciake ni magie na mwago wa tene na tene. Gikeno gitu kiria kiumanaga na kumenyaga Ngai tukia mahinda maya ni gikeno kia mahinda ma tene na tene. Na turia turonire muthenya wa ira ona maundu mangithuka ukorora hitukira mahinda maritu, ukorora hitukira handu haceke wacuthiriria gicegu gutire na mburi, wacuthiriria migunda gutire na mithabibu, uria Habakuku aigire no ukinya handu uge no ni no ndirikenagira Ngai wa uhonokio wakwa tondu mubango wa Ngai ni ciana ciake itura ikenagira uhonokio wake. My brother, my sister, niha muthenya wa umuthi ungiriplace kieha na gikeno. Niha Ngai arakwira uige nguo ya kiehathi wihumbe gikeno giake. Niha Ngai arakwira weherie muhu agwitiririe maguta magukena na gucanjamuka tondu Ngai witu ni akenaga ni undu wa gikeno gia ciana ciake. Tiwego turaga na perspective ati muturire wa mundu wa Ngai no akunyaririka na mathina. Aca, Ngai ni akenaga riria ciana ciake ciegenu. Embrace gikeno thini wa muturire waku. Look forward to joy. Look forward to the future. Ucudagiririe muturire wa thutha-ini wina anticipation ya gikeno, ukimenyaga ati kwiganira gwitu kuonekanaga ni undu wa kwihoka Mwathani.
nigwendete na niguhoyagira ndetekia ati gikeno kia Ngai witu nigiguthie na mbere gigituikaga hinya witu. Ngai agirogocwo. Tucokerere Elijah Murugami na rwimbo rwitu ngatho ici ni ndagutumira Mwathani tondu we wika noyo tumaga tukene kana noyo tuheaga gikeno gia tene na tene. Ngai witu agirogocwo. Hallelujah. Ritwa ria Mwathani witu rirotio. Uine kuonete ciamane niokianyika giciona athurioka maonokia atumia nake na iretu urogocwo. Ngatho ciakwa kumonini-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Jesu kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũcio nginya tene. Amen. Mwathani urogocwo na ritwa rĩaku rĩrĩa wambarara rĩu ũmũthĩ na rũcio nginya tene na tene. Hallelujah. Onegoma wĩra-inĩ oiga tũtingĩtoria ekũiguo agĩcaci ekũiguo igĩtoria toria. Ngatho ciakwa kumonini-inĩ wakwa nĩkuone wĩ mwega Ngai rĩu ũmũthĩ na rũcio nginya tene. Amen. Mwathani Ngai witu arwambarara ũmũthĩ na rũcio nginya tene na tene. Irrespective ya ũrĩa maũndũ mahana no tuone gĩkeno tondũ tũtikenaga kana mĩtũrĩre itũ ndĩdefinagwo nĩ the environment. No Ngai witu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa environment no definagwo mĩtũrĩre itũ. Andũ a Ngai mathiaga Misiri magacenjia Misiri tondu Ngai hamwe nao. Magathie Babuloni ona kwina muthamaki mwaganu wetagwo Nebukadneza magacenjia bururi ucio kinya Nebukadneza akaiga gutire Ngai ungi wagirwo ni kugocwo tiga wa Ngai wa andu aya akeni. Reke tutige kwihumbira kieha, tutige kwihumbira gucakaya na mathina na tumenye ati Ngai witu ni akenaga ni undu wa gikeno gia ciana ciake. Ngai witu agirogocwo. Thengi ni undu wa kwirorera na kunyitana hamwe nani Murito wa Njuguna ni ndakena ni gukuona from Kiambu City ne urite muno. Ngai agirogocwo ni ndakena ni gukuona na karibu sana. Nguga Ngai amurathime na mwike wega ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Ndaheo prayer request ni tuhoyaga ni hari umwe witu witagwo Judy gira tuhoere tondu Judy gwiciria akinyira andu agitiga wira wake agithie gu support baba wao ukoretwo murwaru na thina wa cancer na unfortunately baba wao ni arapasire muthenya wa ira. Haria hothe ungikorwo ririkana Judy na tuhoye Ngai amuhe comfort na tuike wa kumu encourage kahinda gaka arahitukira morito macio. Leke tuhoye na twire Ngai atuonekanire muthenya wi wothe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria kiugo giaku muthenya wa umuthi na waturirikania o ringi ati wi Ngai ukenaga ni undu wa gikeno gia ciana ciaku. Twanakinya handu na ngoma agatuhenia ati miturire ya andu a Ngai ndikoragwo exciting tondu yagirwo ni ukorwo miturire ya maithori menyamaro mathina na ruo. No kiugo giaku ni giatwira aca we wi Ngai utuonagia njira cia muoyo no gatuyuria na gikeno twiriria twi haria uri. Shaitani ndari uhuru wa gikeno oyo mwago wa kahinda. Ningihoera my brother na my sister umateithie kumenya ati muturire wa ciana ciaku ni muturire wa gikeno, ni muturire wa mwago na ti mwago wa kahinda no ni mwago wa tene na tene. Na nigetha tugiage no horo wa anticipate gikeno thiini wa miturire itu Mwathani, tugiage no horo wa anticipate uhotani, tugiage na no horo wa anticipate ati miturire ya andu a Ngai ni mirathime na ni miturire miega kuna. Tutiage kuona ta twarucire ni undu wa kuhonoka kana ni undu wa kumenyana nawe, no tumenye ati ni turathimetwo na wega waku no tugi waku ugakinyaniria miturire itu. Twene na moko-ini maku Mwathani ni turakena kuria tugituruta uhoro wigie Ngai wa gikeno gitu na ni tweririkana mbere yaku Mwathani tukihoyo thi na mbere gutuwitira no thi na mbere gutumenyerera no tuike wa kumiriria aria marahitukira maundu maritu. Twaririkana wa sister Judy uria uratwirire ati ni arusi baba wao na kahinda gaka ni araigua ngoro yake town tondu atigire wira thi agatungata baba wao na Mwathani no neto mutiganirie mumiririe no muhe hinya kahinda ta gaka
guoko gwaku kuria kungikinya haria moko maitũ matangikinya gutuike gwa kumuonekanĩra no tuike wa kumwika wega Mwathani muhe thayo uria utangimenyeka uria utariĩ twenana thĩinĩ wa tha cia thĩ thĩinĩ wa tha ciaku no tugi waku tutongorie no tuyo hotani muthenya ũyũ wothe wata wikendi no yothe nitwagutia na nitwagucokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya twetikia amen amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Peter Njoroge nawe nĩ ndakuona thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera wĩ kĩrathimo na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa support iria muheaga. Rũciũ tutikoragwo na live broadcast tugakorwo na message harĩrĩirio kamĩrorera na Ngai nĩ agakũrathime. No ririkane no wĩrorere Rwĩga rwa Mana haha Facebook page, no wĩrorere YouTube ũngĩthiĩ wethe Rwĩga rwa Mana nĩ ũkũmĩona, ona Spotify ũngĩthiĩ wethe Rwĩga rwa Mana no ũkũmĩona. Na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra mwĩkĩrathimo. Damu ici wikendi ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na ũingĩ wa tha cia Ngai. Asanteni sana. Tidia ithayo. Ngai amũrathime. Thengiũ.